Ngatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV ni gukorwo wikaranetie na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya ũragũri wa mwĩrĩ na torĩa ngwĩrĩo no korwo kĩaranĩria nani thĩinĩ wa ikĩrĩka rĩa gatatũ no korwo ũgĩtũhũrĩra thimũ namba citũ cia thimũ nĩ ũgwĩkĩrwo hau gĩcicio-inĩ gĩaku na ningĩ no korwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri kũrĩ 2112 na nĩ tũgũkorwo tũgĩcicokera. Tũkwanjĩra ndũmĩrĩri cia ndu ndagĩtarĩ nĩ ngwĩciria haha hena kaũndũ tekwarĩti ũhoro wako. Kameme TV ndĩna mwana wa 2 weeks mundu arongithia abatie kuhũthĩra ndawa irĩkũ na gũbanga uciari after 6 weeks. Kiu nĩ kĩũria kĩega mũno na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aheo mwana mwĩrĩ nĩ wanjagia kwĩbanga nĩgetha ũcoke harĩa warĩ mbere na nĩ tũmeraga hingo ciothe ũbangi wa njĩra cia ũciari twaragĩrĩria kiumia gĩa gatandatũ 6th week tondu hindi iyo ni tuwi kuma hindi iyo ona research ni ciugite kuma hindi iyo no wohenda hindi iyo othe. Koguo angikorwo ni waheo mwana na njira ya guthinjwo kana njira ino engi inomo ubataire guka at 6 weeks ngetha twanjie njira o yothe. Angikorwo twacagura pills iria mundu abataire kuhuthira nĩ ici ciena hormone imwe twetaga progesterone tondu wahuthira iria ingi combined ta femiplan icio ni kunyihia iria. Koguo mundu abataire kuhuthira ici ingi twetaga mini pill kana cia ndawa imwe gwĩtwo progesterone na icio mundu anyuaga o muthenya na gutire hindi agatigithiria ndĩrĩ break. Bagiti ya ndawa ĩyo ikoragwo na mburugutu 35. Koguo ndawa ici ngũcinyua hingo yothe ndĩrongithia nginya rĩrĩa ngatia kũngithia kana ũkũcihũthĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio wĩnake agakinyia mĩeri 6. Akinya mĩeri 6 hĩndĩ ĩyo mwĩrĩ nĩ ũkoragwo thimetwo atĩ ũngĩthiĩ na mbere na ndawa ici nĩ week nĩ ũkuohanda hĩndĩ ĩyo ũgacenjia tu ugathi hari iria tumenyerete gushani mehoka inyathio ni ngwendo cokie gike. I was pregnant but I got miscarriage. After that I was injected to stop bleeding. After that till now I never got a chance to carry another pregnancy. Please help. Neaba ohada na neoima na neatheshwo cindano ya gutigithia kuongithia kana kuimba nyondo ni undu wa riu ri ni kuonania atiriri thiini wa mutimia arikia guciara kana haithurwo na nda ya kiuma ri mwiri guo mwenyewe he kindu urutaga hormone ingi chemical ingi ya mwiri itagwo prolactin na prolactin ino ri nayo nigiragiriria mutumia kuhanda ringi. Koguo ri prolactin ni natural mwiri-ini na utanoka uhoro wa kubanga uciari na ndawa ri na cucu na mami witu ri mahuthagira uguo ati nginya kana gaka konge na kuonga kuo kwenyewe ni gutumaga kuongererwo prolactin iyo. Koguo ri kaingi mundu aikorwo ni araruta prolactin ya kuigana pro ni kuga 4 lactin ni kuga lactation. Koguo hormone iyo ri ni natural way of family planning na nikio mukuona ringi na ringi mutimia ni ikaraga tu agikorwo ni arongithia wega na ndirenda kwira atimia ati ni wega kuongithia murumaniriirie tondu riu ni urabanga uciari uhoro wa kuga ati ni iraguthukia cosmetically nyondo ciakwa ni ikugwa anga atia ni twarekanire naguo mwana ni onge nginya haria ri nyotokairia ithuĩ tuongaga nginya tugathie roru o tukiongaga na nikio ona twaheagwo hinya muingi wa mwiri ona tukaheo ugi riu ri ni agirirwo ni guthie thibitari nigetha athimwo nyamu icio twitaga hormonal levels ni turi kindu twitaga hormonal profile athimwo ni ri kwirehete githina ni kuri hormone ta 5 ya mbere ri ni iria twitaga follicle stimulating hormone FSH na laboratory yothe igwete kana njegari ni agirirwo ni guthima hormone iyo hari hormone ingi kakuruka hormone ciitagwo estrogens icio nacio ni ciagirirwo ni guthimwo tondu tiwe niki kiragiria o henda na ndanatwira kana period ciake ni njoku hari ingi itagwo luteinizing hormone LH iyo nao ni agirirwo ni guthimwo
tondu ino niyo iruagia itumbĩ na igatũma rĩrũge. Nĩ harĩ hormone ĩngĩ progesterone na ndanatwĩra kana hihi nĩ arona kahinda gake kana atigire nginya kahinda nginya kuohanda ya mũico rĩ tio tũgĩtĩte prolactin. Koguo rĩ nĩ ekwo hormonal profile weyo ekwo hormonal profile nĩ tũrĩ na iria standards atĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena ici na rĩu tũkĩrore ici nacio nacio mwĩrĩ-inĩ tũngĩmenya rĩ nĩ tũkũmenya harĩa tũgwĩkĩra correction. Ni sawa sawa kitambe tucokie thimu iha. Hello Kameme. Hello Kameme. Hello Kameme. Kamau. Ngoda kuria tiriri. Au mutumia wakwa ena mĩeri 3. Na ndarĩ ona kuma agĩe mwana. Ngoda kumenya thĩna ũngĩkorwo wĩki kana nĩ maikaraga after 4-3 months and all above. He kĩndũ hihi aratumĩra? He kĩndũ hihi aratumĩra kuma agĩe mwana? Kĩndũ aratumĩra. Okay, ni sawa sawa ntũgũcokeria. Okay, thank you. Okay, ni thank you. Ndagĩtarĩ ngucia nĩ kwerera kuma hau. Ni thank you Kamau na nĩ twamba twahutia atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aheo mwana ona njĩra yothe hĩndĩ ĩrĩa ũrongithia na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrahe mwana ũcio kũngithia kũu exclusively nĩ gũtũmaga hormone ĩyo ya iria ĩtwo prolactin ĩkorwo ĩrĩ igũrũ na hormone ĩyo nĩ mũno ĩtũteithagia thikũ cia mbere gũkorwo tũtakuohanda. Na angĩkorwo mutumia wake ena mĩeri 3 na kahinda gatirĩ gakatia gacoka na kahinda gatirĩ gacoka Kamau hau hatirĩ na thĩna uguo nĩ nomo andũ aingĩ ona kahinda gaticoka kana rua. In fact research yugĩte average nĩ mĩeri 6. Kitambe tigu Esther na kĩroria. Hello Esther. Hello Kameme. Hello Kameme. Esther horo waku? Nĩ kwega biũ. Naivasha nĩ kĩ mũtũkĩria? Gũkũ no riũa. No riũa. Kĩũria gĩaku. Ngeithĩrie ndagĩtarĩ acio. Tũrĩega mũno. Nĩ mageithĩka. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ. Nĩ ndĩratigĩte cindano na njikarĩte mĩeri 3. Okay. Na ndirĩ ndĩrohanda. No mũthĩ ũyũ nĩguo ndathima ndona ndirĩ ndĩranyitia nda. Na rĩu thĩna ũgĩkora wĩkĩ? Ndagĩtarĩ nĩ gũtũcokeria no ngwĩciria nĩ tũrahutĩrĩirie hau kĩrĩa last week. Sawa sawa ntũgũcokeria Esther. Hello Kameme. Hello. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Ũgwĩtwo na uma kũ? Ũcio nĩ Samuel Samteki kuma o haha na Ikuru. Samiria kĩũria gĩaku. Wa mbere ũngeithĩrie ndagĩtarĩ acio ũguo mũno. Ũcoke ũmorie nĩkĩ mũtumia ahũthagĩra ndawa icio gũcia ngũrũgũtũ ũgakora rĩu anorire. Ũkona ningĩ nake kĩrĩa mũthuri o ũrĩa marathiĩ makomanĩtie nake mandacũ ma mũthuri ũrona marathiĩ bathiĩte othe. Hihi thĩna ũkoragwo wĩkĩ ndawa icio nĩ affectaga mũthuri kana thĩna. Ngwĩciria nĩ twakorwo tũkĩmũte. Hello Karen. Hello. Ũhoro waku? Nkwega mũno. Ũhana atĩa? Nkwega. Ũria kĩũria gĩaku. Ngwenda kũria atĩrĩrĩ. Ndĩna thĩna ndaire ihu 2015. And I've never used ndatũmĩra family planning any. Mwana agĩkua. No ndiathecirwo cindano na no ndatũmĩra ndawa kũrũgamia kũrũgamia iria. Kuma 2016 ngegerete kũgĩa ihu no ndagĩa ihu. Na ndũrĩ kĩndũ ũratũmĩra? Aca. Okay, sawa ndagĩtarĩ nĩ ũkwa gĩtũcokeria. Okay. Thank you. Ndagĩtarĩ ndĩkatambe twanjĩrie nawe hau. No twambĩrĩrie twĩre twambĩrĩrie na ũyũ warigia. Ũyũ warigia kuohanda rĩ nĩ indo nyingĩ mũno to family planning affectaga kuohanda nĩ affectaga no ũrĩa ũrarĩa nĩ tũĩ kwĩ minerals mekuo metagwo zinc, selenium, cobalt mendagwo nĩgetha itumbĩ rĩgĩkũre rĩ rĩega. Ndingĩenda gũthiĩ namba 3 itagerete namba 2 ona mũthuri nĩ endaga agacekwo. Nĩ tũrĩ na cases nyingĩ mũno na nĩndaga ngĩra andũ ota gũtũra ũthondekaga mũtumia atĩ nĩwe wĩna thĩna
muthenya uri ugathi guthima muthuri wakora ugatuika surprised muthuri uyu ni azuspamic ringi ndena maretwo thiko ici mandasho ndi maramina atia ugakora muthuri ri zero kana ugakora muthuri ri ena indo twitaga oligospamia azuspamia asthenozospamia mumenyage atiriri nuthu ya mathina ma kuohanda ni muthuri na nuthu ya mathina ma kuohanda ni mutumia ti mutumia wakwa ni agire mwana aca ni tugage ni twagire mwana na baigire na baitha turi ni haria tugire atiriri tondu ni age andari na ndanathecwo kindu no cia iria ni aria acoka guthimwo kana ici ingi ni ciacokanire giuthigiti agitharukana ndagika iria wa either mwana agiciarwo netwo ri kana ndagika iria wagia na miscarriage ri giuthiki iria kia mbere ni gekate ni gatharukana no nginya acoke back tuthime hormone iria twagweta ithathatu cibange no tangia cia ngari na gikingira ngikorwo ni aingirire ngia ya reverse hormone imwe igithukana ri ngia icio ngia ya ngari ingiregera reverse ri ndigathie na mbere reke tucokerie uyu ungi nake ekuritie atia ucoke ni gwenda ndagitari amucokerie ekugite atiriri we ahuthirite cindano na ru ndaragia mwana ni arenda kugia mwana hihi niki kiko gigitumi ageretie kugia mwana mieri 3 ndire aragia mwana ni wega na ngomba kumucokeria ndimwire undu wa mbere ni ati mieri 3 ni miega na mieri 3 no ekuhe mwana no mieri 3 tikuga wina thi tikuga wina thina wa kuhanda na nitubatirie kumenya otandaga na gutetirithia hau ati hindiria andu mathie haria kuonana to muhaka kuonana ku kurehe mwana unginyita andu igana thiini wa mweri mugima ni andu ta 80 mangiohanda koguo ni kuri itumi mwanya na mwanya ira ingituma mundu akorwo atagwika atia atakuhanda na mieri 3 ndabataire kuga ena thina wa kuhanda na ndaigua ni ahuthirite cindano iria yathie thiini wa thakame ni heagwo kahinda ga kuma thiini wa thakame na kuringanaga na mundu ni kuri andu marutaga giko kana ni kuri andu marutaga ndawa kana kindu kiragothe mundu anyua kana ni njohi kana ni ndawa na ruo gukira andu aria angi ni kuringanaga no uria mundu amihuthirite kahinda kara mundu amihuthirite na giko ni uthite kahinda karaihu ri no gu ringi na ringi ungikaikara kahinda karaihu ni kuri kahinda karia mundu abataire kuheo nigetha acoke haria ambiriirie to ta riu no gukorwo ndare aranjia kuona kahinda gakora kubataire kana na hormones ici turagweta itira acoka kiwango giake koguo nie ndingimwira atige guthethuka athio na mbere na gucaria na angikorwo ni arona uguo tiguo ari ni abataire guka no gukorwo athecetwo cindano na akaga kuohanda tikuga ena thina tondu cindano ni ire kahinda karia cikaraga dawa ni kiri kahinda karia ikaraga nigetha yume mwiri na mwiri wa mundu ni ngurani ndagitari Nyathio haha na kiuria kiraikara gigicokagira na guciria kinde gitutia kihutirie nilikuwa natumia herbal sasa nikaacha sahi si receive nitafanya nini ni uhoro twaragia uhoro wa ndora marako ni maratumira dawa cia kimerera kugiriririo ciari riu ri enda gucoka mwena uyu ungi kiugo kiu kirahuthirwo Kenya kia herbal ni kira misused tondu kiugo kiu ri ungimoria herbal ni nduri ino urahuthira ri ne twaririe muno tukimera herbal ndikoragwo standardized gutire mundu kundu kuri gwakinya na ni ndama twirire andu acio mauga ni turahuthira herbal tukimera matware ndawa icio ona guku University of Nairobi department yeho itagwo ya pharmacognosy ugithi University of Nairobi haria Kenyatta department ya pharmacognosy no utware herbal ciaku na ni ukwirwo ingredients etafi ni ukuriha kanyamu kanini no kiugo gike herbal uria kiramini Kenya ni gatawa kehoi toi kana ni ka green kana ka yellow tondu na ndienda gukona ka giririo the ni World Health Organization gatawa kau ka giririo ndagitari ka giririo mwaka uriku in the 90s gakirwo gatikana huthirwo the
riu kugite andu angi mikora ukaigua gati tukagiraga na habanga-ini ugacoka ukaigua nie ndehagirwo ni mwanake nokaga athimithitie nie nyendagirio 300 nie nyendagirio 150 kiugo kiu gatawa kau getagwo habo ni dangerous ona ni kororu riu ningi gucinda karia ka P2 kana ipil na niguo ngwenda o hau ndirero tutengeretio muno ni mathaa niho ngwenda ukimera uhoro wa uru wa gatawa kau utwe kiugo giaku kia mwisho ni muthianga ni mwatutengeria muno kiugo giakwa kia mwisho ri na ni ndakumithia gatawa kau karetwo habo rehagirwo ni mwanake wagia na uhoro wa uciari ri ona marigitari makiri kuo na iturire marigitari namo matigatuike andu agukuma andu no thie na muthuri waku na mwendwa waku ngithie kurikia njugi atiriri nie at personal level neno ni opinion yakwa ti ya Kameme TV ni ati ndirahe ni courage ihenya riu inene riratuma ruriri rwitu ruthie na thi ati ona father wa gwitu Ranjirine agite ciana cia kubatithia ndirenda andu matigane na ndawa icio as much as possible. Ni thank you muno ndagitari ciugo cia kuigirisha mwisho. Muthikiriria na mwiroreri njira cia kubanga uciari ni njega na undu wa mbere uria ndingenda kugweta ni ati ni tukwenda tucokie rui mukaro gitumi ni ati hindi iria wathie woya ndawa iyo wathecwo cindano iyo wekirwo implant ni ndawa wekirwo thiine wa mwiri na niki gigutuma wekirwo uricoka uguka ugikirwo hindi ingi ni ngwenda kumwira ati hindi urahuthira ndawa iyo ni ubatire guka clinic ukaroragwo nigetha ndawa iyo kamenyeka kana irathii urakubatai na nigetha ukigia na thina ukahota gutangikirwo thina ucio ndagitari ni thank you muno mwirori wa Kameme TV gucokere ngatho no korwo nyitanire nanie thiini wa tabarira ya uraguri wa mwiri na ngwire kuri nyundo na mugituma ndumiriri mukiuga ndarutire mwana ihinda riri na riri ndire ndiracokerio uririkane ni kuri mutumia wi handu uririre mwana ucio kwa miaka 10 na ndariona ngwire mwana okaga na thani yake nginya kiumia kiu kingi Ngai wa mwaro kugitira.